Tondũ nĩ ndakiugĩte ona ateherete thirikari-inĩ, ona atakuhĩrĩirie kweherio gĩtĩ-inĩ kĩu, ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ akeherio no nĩ akagĩa na mũgambo mũnene mũno Mount Kenya na bũrũri wa Kenya, na Ngai agakorwo arĩ mwena wake. Niĩ nĩ ndĩrahoera thirikari, no Ngai e mwena wa Rĩga Nginya thaa ici. Nginya thaa ici. Arĩ mũgete ndameraga atĩrĩrĩ, Ngai agacoka mwena wa Rĩgathĩ. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona ti Rĩgathĩ, eh, atĩ ũrĩa araria kana ũrĩa areka, no Ngai ihinda-inĩ rĩa mwena wa Rĩga, na ti hĩndĩ anjia, o rĩrĩa mbara ciake cianjire kũbangwo, eh, tondũ mbara ciake cia Rĩgathĩ cianjirie kũbangwo mataingĩrĩte thirikari-inĩ. Eh? Haya. Rigathĩ abangĩirwo magĩka campaign, no Rigathĩ ndamenyaga o Ndoĩ. andũ aya arata ake ateithagia rĩ, nĩ maikaraga thĩ rĩngĩ na mũthamaki, nona na gũkabangwo. Koguo maũndũ maya magĩkĩka, nĩkĩo ndaugĩte atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua rĩ, matikanina mĩaka ĩrĩ na Ruto matatiganĩte. Nĩ waugĩte. Ĩĩ. No Ngai rĩ, agacoka mwena wa Rigathĩ, tondũ Ngai nĩ agakorwo airĩte ngoro nĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo. Nĩguo. Na ona kũhana ũguo rĩ, niĩ ndĩramũhoera Ngai tondũ nĩ ang'etheirwo nĩ maũru maingĩ mũno na moritũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na haha Ngai atangĩmũteithia, niĩ ndiũĩ egwĩka atĩa. Haha no Ngai okire, nĩ haritũ. Na Ngai e mwena wa Rigathĩ. Ona arĩa marahũra Rigathĩ rĩ, no mekwĩyonera. Nĩ mekuona. Ona arĩa marabanga meciria atĩ rĩtwa rĩa Rigathĩ nĩ rĩkũgĩa gĩko rĩ, Ngai e hamwe nake na nĩ ekũmuonia njĩra na nĩ ekũmũnyita guoko, na andũ nĩ marĩũka gwĩtĩkia ũnabii ũrĩa twarĩtie nĩ wa ma. Tondũ Ngai nĩ mũrakaru, ũitĩki ũyũ wa thakame, mathĩna maya mekuo na maheni marĩa maririo, andũ makĩrĩrwo maũndũ nĩ atongoria arĩa mekuo makĩrega. Weterera wone, ona nĩ ũkwanjia kuona andũ makĩruta thirikari-inĩ. Rĩu tiga kũbutwo, kwĩyeheria, na nĩ aingĩ mũno mekwehera. Arĩa angĩ makĩingĩra mahĩtũkanaga na angĩ makiuma, tondũ Ngai nĩ arakarĩte nĩ ũtongoria ũyũ. Na tondũ thirikari nĩ itũ tũtirĩ mĩmena rĩ, na ithuĩ ti tũmĩethere kĩhonia. Mũthamaki ndũke ngwĩre kĩhonia harĩa kĩrĩ. Niĩ no honie bũrũri ũyũ wa Kenya. Ciugo iria Ngai ahete, niĩ no njarie, no ndĩmwĩre ũndũ angĩgĩrĩirwo eke bũrũri ũyũ ũhone. Alafu go. Sawa? Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa gũkũ Mombis TV oro hamwe na Gĩkeno TV, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Victoria Waititũ, na tũrĩ studio-inĩ cia Mũhĩa wa Maingĩ, twauga tũcirugũrie na tũgacokia ngatho mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na Reverend Maina wa OTC, ngwendaga gũgwĩta Bishop. Twĩna Reverend Maina wa OTC, twenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩkĩhanĩka gũkũ online, marĩa makĩhanĩkire Nyĩrĩ, tondũ tũtikoretwo tũkĩmuona, amekuwa a bit busy, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agĩtuonera mathaa make. Itanathiĩ mũno, reke nyite mũruna wakwa ũgeni akorwo agĩtũgeithia. Wow, thank you so much, Mombi. Twĩrĩgaine with Hey, it's been a gũikara minute. na show. Anyway, ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri witũ. Ah, niĩ ngĩgĩtagwo Triple M Favored, na nĩ twĩtĩkĩte mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkũ gũkũ Mũhĩa wa Maingĩ Studios, ah, na tũkĩrĩ na Prophet Maina wa OTC, na nĩ tũgakena mũno. Ĩno nĩ interview ya mbere kũmwĩka mwaka ũyũ wa 2025, na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria maũndũ makĩigana ũna. Twarĩ mahoya kũrĩ ũguo mwena wa Nyĩrĩ, ah, twambĩrĩrie ũguo na ũrĩa maũndũ magĩthiĩte. Yes, Prophet, karibu sana. Asante. Happy New Year. Happy New Year. Mbogithia andũ aitũ to matikwĩrĩga. Tũregaine nao mwaka mũkũrũ. Ah, njuge nĩ ndamũgeithia mũno mũno mũno, na njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na ngamwendithĩria mwaka ndũkũrĩte, tũrĩ o mweri wa mbere January. Njuge nĩ ndamwendithĩria irathimo cia 2025. O mwaka o mwaka nĩ ũrĩ mawega maguo na nĩ ũrĩ maũru maguo. Ndamũhingithĩria maũru mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndamwendithĩria irathimo cia Ngai. Ũguo ũrarĩ mwaka wa 2024 tiguo ũgũkorwo ũrĩ mwaka ũyũ. Na wĩtĩkie Ngai, tondũ kwa Ngai nĩ gwĩtĩkia. Ciugo icio nĩ nini mũno ndaria, no through kũhĩtũkĩra wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, Ngai akũhingĩrie. Asanti. Hey, nĩ twakena nĩ gũkuona. Tũtigĩkoretwo twĩ nawe no nĩ twokire gũgũ support kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Haiya, mwarĩ kuo? Ĩĩ, twarĩ kuo. Haiya. Twambĩrĩirie Ah. Blue Spring, Aha. ĩrĩa twekaga ũrĩa Harambee. kanitha lounge yarĩ. Nĩyo yakĩrĩ last year. Ĩyo nĩ Twauga mwaka ndĩraririkana. mwerũ 2025. Haiya, mwarĩ kuo? Ĩĩ, twarĩ kuo. Ah. Kana watuonagĩra kũraihu. Rĩu no ũkorirwo nĩ ndamuona ngĩcoka ngĩriganĩrwo. Yeah. Nĩ gwakĩrĩ na andũ aingĩ Ĩĩ, na kamera biũ. ciarĩ nyingĩ. Rĩu maũndũ magĩthiaga ũguo. Congratulations, nĩtuonire warĩ mũthenya mwega na nĩ watongoretie wega. No gũtanagĩthira nĩ twakĩonire ona ageni angĩ magĩkinyire, tũkĩona Mrs. Rigathi. Aha. Kuma hĩndĩ ĩyo gũkiura mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩ Ngai waugĩte ũguo. Wekwo mahoya rĩ, nĩ gũkaura. Na nĩyo sign ya kũmenya atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya tũngĩthiĩ na mbere gwĩka mahoya rĩ, bũrũri nĩ ũkũhona. Ũhoro ũcio wa mbura kura, ndawarĩtie mĩaka ta 3 mĩthiru. Atĩ rĩrĩa andũ magetĩkĩra mahoya macio, Ngai araiga mũthenya ũcio nĩ gũkaura, na matu-inĩ nĩ gũkagĩa na sign ya kũmenyithania kaũndũ. No inyuĩ mwarĩ kũu nĩ inyuĩ muoyaga. Mũtionete kinya matu harĩa marĩ maikũrũkĩte. Mũtionete kinya nĩ kwagĩire na mĩkurura ĩrĩ igũrũ. Ndaigua mbica icio cikĩrĩ na andũ aingĩ. Nĩ kwaurire na gũkĩgĩa mĩkurura ĩrĩ. O ũrĩa Ngai augĩte, tũkarora matu-inĩ, Ngai nĩ akaheana sign. Na rĩrĩa tũkona kwagĩa na kaũndũ, tũkamenya Ngai nĩ aigua mahoya. Na njuge niĩ nĩ ngatho nyingĩ gũcokia kũrĩ arĩa othe metĩkĩrire gũka, arĩa matũnyitĩrĩire na njĩra itiganĩte. We waimire kũndũ kũnene ũgĩũka ũtekũrĩhwo kĩndũ, ũkĩrutĩra uge tũhoere bũrũri. Njuge Ngai wa mũrathime na amwĩke maũndũ mega. Na ũrĩa wothe gwathire rĩ, thĩinĩ wa ũndũ wothe mwega gũtiagwo kaũndũ koru gakĩyumĩragia, no kau koru kendaga gũka rĩ, gũtirĩ ũru wakĩonekanire. Ona gwacokire kwagĩra. Gwacokire kwagĩra. Prophet, nĩ ndonete na nĩ warĩtie rĩngĩ thĩinĩ wa mainstream media. Haha ũguo tũgĩũka kũrĩkĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga nĩ akorirwo akĩingĩra, na kũringana nawe waugire weciragia nĩ mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Nyĩrĩ akoragwo agĩkinyia. Hihi nĩ werĩgĩrĩire Maina Njenga no akorwo agĩũka igongona rĩaku? Na andũ online makoretwo makiuga kũrĩ na ũhotekeku to ũkorwo nĩwe wa mũinvitĩte. Okay, rĩu rĩ, andũ gũtirĩ ũndũ matangiuga, ona ũngĩtinda ũgĩtheria, andũ maugaga ũrĩa wothe mekwenda. Na nĩkĩo ũrona social media, andũ aingĩ nĩ arĩa ma understand-ire ũrĩa gwathire. Wa mbere mahoya rĩ, twetĩte andũ othe, tondũ mahoya maya nĩ matangathagwo Inooro TV, radio, Kĩgoco FM, Kameme TV. Rĩu rĩ, tũtiarĩ na gĩthimi gĩa kuga atĩrĩ, arĩa magĩrĩirwo gũthikĩrĩria, arĩa matagĩrĩirwo gũthikĩrĩria, ũrĩa ũgoka na ũrĩa atagoka. Na tũtiarĩ na kandi cia gũkiuga atĩrĩrĩ, kandi ici rĩ, twarĩra ng'ania na ng'ania. Rĩu rĩ, mahoya mokire andũ arĩa Ngai endaga. No andũ arĩa matokire rĩ, nĩo Ngai atendaga makorwo kuo. Ona iruga rĩ, mũthamaki arugithia iruga rĩ, rĩathirwo nĩ arĩa mateti, nĩ arĩa matetĩtwo. Ndaigua ũguo tondũ thimũ-inĩ yakwa ndĩna andũ aingĩ mũno, mũno mũno, ona mangĩihũria kĩwanja kĩu. No thĩinĩ wa andũ acio othe ndandĩkĩire message rĩ, nanga andũ 20 kana 30 mokire, arĩa ndandĩkĩire message. No arĩa maiguire through social media ici, nĩo mokire aingĩ. Tondũ nĩ mathikagĩrĩria kĩrĩa njaragia. Koguo rĩ, niĩ ndiarĩ na ũndũ wa kũhingĩrĩria mũndũ gũka mahoya, na kĩrĩa ingiuga no kĩrĩa no kĩroraga maũndũ ta macio. Rĩrĩa mũndũ athiĩ okorwo nĩ ta mahoya-inĩ, mũndũ ndangĩgirio, no mũingĩrĩre rĩ, nĩ ũmataga. Nĩ kũrahoteka mũingĩrĩre waingĩra atĩa, na kũu waingĩra nĩkĩ kũrekwo. Tondũ ũngĩgĩthiĩ andũ maturĩtie maru moke mugĩrĩirie. Ona koguo hau no hagĩrĩire na mahĩtia. No gũkũ kũngĩ, ona mũthuri ũcio akinya, gũtirĩ handũ mahoya maitũ mathararire, nĩ mathire wega. Kũrĩa kwarĩ na thĩna nĩ mũingĩrĩre wao, tondũ mũingĩrĩre wao nĩ wekĩrire andũ guoya, na ũgĩtũma andũ amwe more. Rĩu nginya amwe andũ kwanja mandĩhe ngunia nĩ mwandwarire hathara nene mũno. Na nĩ mwaiguire ngĩtangatha ciarĩ ngunia 1000, ndigĩtwo na ngunia 300, rĩu ndigĩtwo na ngunia 70. Tondũ Ngunia rĩrĩa 70. ĩni, rĩrĩa maingĩrire ũguo rĩ, mũndũ etharaga na ngunia, ona amwe marũgagĩra rũthingo igũrũ. Nĩ ndateire ngunia nyingĩ mũno, no Ngai witũ nĩ egũkĩigua tha. Tondũ ngunia icio ikoragwo i cia mahoya na andũ nĩ moĩ ũguo. Rĩu nginya matũrutithia wĩra mũnene mũno tondũ kinya ndiũĩ kana nĩ andũ metigĩrĩte mũndũ ũcio mũno. Na andũ nĩ Amwe mamwĩtigĩrĩte. Mahĩtanagia kinya ngari, mũndũ agathiĩ stage na ngari mbathi ĩ hau nja. Ta mũtumia ũmwe ethirwo ndagĩka 45. Eh, aingĩraga ngari stage na ngunia akaigua we ĩno ĩthiĩte mũkũrwe-inĩ, akauma ĩyo agathiĩ akaingĩra ona ndaramenya nĩ atukanĩirwo. Eh, rwathaga mwethete mũndũ na nĩ agire. Eh, na arathiĩ kũingĩra ngari na ngunia. Koguo nĩ twateire ngunia nyingĩ no nĩ kwarĩ kwega, nĩ gwacokire gũkĩagĩra na andũ acio njuge matiakĩrutire mbara na ũrĩa andũ, kũringana na ũrĩa andũ meciragia, kana njuge okorwo nĩ mecirĩtie ũhoro wa mbara rĩ, Ngai nĩ eyonanirie tondũ gũtiaumire mbara. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkanania nĩ rĩrĩ, niĩ nĩ njũĩkaine nĩ andũ aingĩ na rĩngĩ nĩ ũthiaga kũndũ ũgakora o mũndũ nĩ arenda mũhũrwo mbica nake. Ĩĩ nĩguo. Angĩkorwo mũndũ wothe twahũrirwo mbica nake yarĩ ya kwĩyendithĩrĩria kana kuonania niĩ ndĩ wa mũrengo mwena ũyũ kana mwena ũrĩa, mau nĩ maheni. Na niĩ ndiĩ ũndũ-inĩ ũcio tondũ nĩ ndĩronete mbica andũ tũhũrĩtwo nao ũmwe, erĩ, atatũ ũguo, ĩĩ makaugaga ĩĩ Maina nĩ witũ anga kĩ, aca niĩ ndiĩ wanyu ndĩ wa Ngai. Na angĩkorwo mbica ĩyo ndwahũragwo, tũtiahũragwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, na tiguo wakĩnjĩrĩte rĩ, ndwagĩrĩirwo gũthiĩ gũtangatha maũndũ mangĩ hau, tondũ mau no makũthũkĩria rĩtwa kũrĩ andũ, akorwo we kũrĩ andũ magũthũire, tiga gũthondeka rĩtwa nani. Koguo niĩ ũhoro ũcio noguo ndaiguire ũtarĩ mwega. Na njuge rĩu kũrĩa mahoya-inĩ rĩ, nĩ kwarĩ anga na andũ ikundi nyingĩ iria itamenyekanaga nĩa, maumĩte kũ, na marenda atĩa. Ĩĩ, tondũ nĩ kwambĩrĩirie kũgĩa na gĩ tension gĩtarĩ kĩega, na tũkaiguaga fununu nĩ kũroka gũthũka, andũ amwe makĩanjia gũka kwĩrwo rutai ngari, gũgwakana mwaki, gũkũ nĩ gũkũrũo. Rĩu rĩ, niĩ ngiuga niĩ ngari yakwa ndĩkuma na ndikuma kũu, okorwo Ngai abangĩte ngakuĩra ngakuĩra mahoya-inĩ rĩ, nĩ njĩtĩkĩrĩte gũkua. Na andũ makĩruta ngari iria ciothe ciarĩ kĩwanja-inĩ mwena wa kĩanda nĩ ciarutirwo. Na rĩu arĩa makĩragwo marute rĩ, ĩ ti arata a acio magĩũkaga gũthũkia. Rĩu ona ndacokire nginya kũmenya thutha-inĩ mĩtũngi yarĩ haha thutha wa hema rĩ, yarĩ na maguta, yarĩ na betũrũ ya ngari. Rĩu ndiũĩ nũ wendaga gũcinwo kana nĩkĩ wendaga gũthiĩ na mbere ndiũĩ, no korwo gũtiagĩcokire gũkĩgĩa mwaki. He andũ online makoretwo makiuga atĩ nĩ wa invite mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ, tokorwo nĩkĩo kwahanĩte ũguo. Atĩrĩrĩ, na hau ũnyite wega, mahoya mau twagĩtĩte kinya Raila. Mũndũ ekũigua social media rĩ, ĩĩ ta rĩu inyuĩ ithuĩ ti kũigua mwaiguire tũgĩtangatha twĩna mahoya, na inyuĩ nĩ mũrendaga mahoya mũroka. Rĩu mahoya mau rĩ, gũtirĩ mũndũ twahingĩrĩirie kana nĩ Rigathĩ, na gũtirĩ mũndũ. Rĩu kĩrĩa kĩna thĩna rĩ, nĩ atĩ amwe magĩũka mahoya rĩ, maroka nĩ ũndũ wa mũtongoria mũna, na angĩ maroka nĩ ũndũ wa mũna, matiroka tũhoe Ngai. Rĩu thĩna ũkonekanĩra ha? Ũkonekanĩra hau. Koguo njuge gwitũ nĩ gwathire wega, na acio makĩendaga mokĩte na maguta ndiũĩ marĩ makĩ, no rĩu Ngai nake nĩ agĩtũhotanĩire, gũtiagĩire ũru. Arĩa nao magĩtunyaga andũ thimũ rĩ, Ngai aromonekanĩra ĩ, tondũ kwarĩ na andũ angĩ nao matunyaga andũ thimũ na maka delete video na mbica ciothe. Rĩu rĩ, angĩkorwo Wekire wega ũtũtetera, ndonaga makuhĩrĩria ũkamera tiganai na ndomi. Ĩĩ nĩ ndonaga ũguo, ona inyuĩ harĩa mwendaga kũhobanĩrio rĩ, andũ arĩa marĩte haha mbere, raini ya haha mbere a media rĩ, nĩ mũngĩahobanĩirio. Na niĩ ndaroraga ũndũ ũcio ngawona, no niĩ njikaraga ndĩ thĩinĩ wa roho ũguo. No rĩu andũ aingĩ nĩ matunyirwo thimũ mũno, na rĩu thĩna wao rĩ, matua kũ delete mbica na video rĩ, mara delete ciothe iria ikoragwo thimũ-inĩ. Andũ a makĩ delete icio matarenda kuona. Ici cigũkĩoya. Rĩu meraga mũndũ we umepiga picha. Ona he mũthuri ũmwe waikarithĩtio thĩ mamũconorithirie ũru mũno. No rĩu rĩ, mahĩtia no gũcokera. Ũgũkiuga atĩa? Okay, nĩ tuona Tondũ nĩ twakĩrekanĩire rĩ, na tũkiuge mahĩtia ta macio matikoneka rĩngĩ, no niĩ ngĩka mahoya marĩa ngwĩka rĩ, ndikwenda mũtongoria ona ũmwe oke mahoya. Ya hau niho tũgũkaga tũkĩeherera mũthenya ũcio rĩ, nĩ tuona Mrs Riggy G, Mama Boy, Mama Boys nĩwe wahunjia, arabu thutha ũcio Maina Njenga nĩoka na hau gabere rĩ, no tuonete Maina Njenga athiĩte Nyĩrĩ. Nake athiĩte ona mahoya kũndũ kwarĩ na aini aingĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tuonire Rigathĩ wa Gachagua akĩhũrwo na njĩra nene tondũ ona ndakĩhithaga. Ningĩ gũkũ nĩoka na mũtumia wa Rigathĩ nĩwe wahunjia. Na gũkũ online by the way ta thaa ici bũrũri witũ harĩa ũrĩ no kwĩrwo rĩngĩ mahoya macio rĩngĩ warĩ sponsored rĩngĩ na mũndũ ũmwe wa thirikari. Hihi he mũndũ rĩngĩ mũtongoria wanyitĩte itemi harĩ mahoya-inĩ macio mothe? Rĩu ũhoro ũcio rĩ, hatirĩ maũndũ ta macio. Niĩ ndathire ngarama nene mũno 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 mũno, tondũ ona ũteithio ũrĩa twerĩgagĩrĩra rĩngĩ he mũndũ mũna kana mũna rĩ, ũrĩa watwĩrĩra kĩndũ rĩ, thikũ ciakuhĩrĩirie atarĩ areka atĩa? Ĩĩ, twabataraga sound ĩyo yarĩ hau, nĩ tũrabatara itĩ, nĩ twabataraga gwĩkithia advert, maũndũ macio mothe nĩ ndekithirie na hatirĩ mũndũ wokire gũtũnengere mbia. No rĩu kĩrĩa gwĩkaga rĩ, nĩ ũthiaga ũgakora he mũndũ ugire nĩ ngũrĩha hema 5, ũngĩ nĩ ngũrĩha hema 1. Nĩwona? No ta ũrĩa rĩngĩ mũndũ anjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrenda gũka mahoya na ndirĩ na tigi, ndirĩ na tigiti. Na nĩkĩo ndĩrauga mũndũ ũngĩhota kũrĩhĩra mũndũ ũmwe rĩ, nĩ wega. Angĩkorwo we ndũkũhota gũthiĩ, rĩhĩra mũndũ ũmwe. Na tũkĩona andũ maratũhe Nissan ĩmwe, bathi ĩmwe, mũndũ ũngĩ akarĩhĩra andũ 5, ũguo ũguo tũgĩkĩhota gũthiĩ nginya mahoya. Rĩu rĩ, mahoya macio mothe makoretwo magĩkwo ma Nyĩrĩ rĩ, niĩ ingiuga marĩa Maina ekĩte rĩ, na maya tũrekire rĩ, nĩ maũndũ merĩ tofauti. Tondũ Maina kũrĩa ndaugĩte nĩ ahera. Kũrĩa kwa mbere. Ĩĩ. Na kũu kwarĩ mbara ya kũhũra Rigathĩ. Nĩguo? Na kũu gũkũ arokire araiga atĩa? Nĩ ndahera na ndigũcoka kũruma kũrumana. Koguo rĩ, no ũkorwo andũ no mone tarĩ ũru, no no ũkorwo rĩngĩ mahoya macio mabangĩtwo nĩ ũndũ wake. Agoka agwete ciugo icio. Nake ahenia Ngai, amenye Ngai ndatigagwo na henwo. Ĩĩ ndamwĩrĩire hau, no kamera, rĩu harĩa akarumanĩra, tũrĩrengaga video gakanyitithanio na kau. Ĩĩ, akerwo nĩ waugire, nĩwona? Tondũ rĩrĩ, ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda ĩ, nĩ kũrekanĩra, na andũ othe mendane. Ona ũrĩa mũru rĩ, nĩ witũ. Ũrĩa mwega ĩ, no witũ. Ĩ tiguo? Mahĩtia mekĩtwo maingĩ, kando na mau ma Rigathĩ na Maina Njenga rĩ, kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno mekĩtwo ona moru. Nĩwona? Na ĩkorwo twanakĩrekera kinya arĩa manatũma bũrũri ũthũke rĩ, ona ithuĩ no twagĩrĩirwo kũrekanĩra. No rĩu kĩrĩa rĩu Maina arĩkaga, arĩbangaga mahoya make na niĩ makwa. O rĩu harĩa hakinya. Ĩĩ tondũ rĩrĩ, niĩ mũingĩrĩre wa ngari ta icio ndingĩenda. Ndingĩenda rĩngĩ. Tondũ nĩ atũmire andũ aingĩ mathiĩ matarĩkĩtie mahoya. Rĩu we ageka make na niĩ ngeka makwa. Nĩwona? Atũbatara atungatĩri rĩ, ena njĩra ĩrĩa oĩ angĩtwĩta nayo. Bata niĩ nĩ amenye ndithiaga mahoya ma kũrĩ ma kũrĩhwo mbeca. Tondũ ona nĩ ũrakĩonire ona aini aingĩ matinagĩũka. Ĩĩ matiokire by the way. No korwo nĩ ndĩrameragĩra ũhoro wa mbia nĩ mangĩrokire. Nĩ mangĩrokire. Ũkorwo kire aini aya thĩ na aini acio nĩo ndĩrenda. Acio marerutĩra tũkahoe. Ti atĩ matinona. Kaĩ gwakwa advert ĩrĩa twekithirie gwakwa rĩ, na ĩrĩa Maina Njenga ekithĩtie rĩ, tofauti nĩ kĩ? Hatirĩ. Nĩwona? No niĩ rĩ, niĩ ngwĩka mahoya macio ũguo Ngai arandeithia. Na kahinya kau kanini ndĩnako, niĩ ona twahota gũkombora hema ĩmwe rĩ, si tunafanya maombi. No niĩ gũtirĩ mũndũ ũkũndigĩrĩria kũhoera thirikari, kũhoera mũthamaki, Deputy President Kithure Kindiki, na gũtirĩ mũndũ ũkũnibinga kũhoera Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Hau nĩho ngwendaga tũke tondũ gabere-inĩ rĩ, tondũ nĩ twarangĩtie nawe maita maingĩ mũno rĩ, twanona mũno okay kũringana na niĩ ũrĩa ngũnyitaga, maita maingĩ nĩ ũrahoyagĩra Gachagua mũno na arĩa manamũhũra nĩ ũraugaga time is coming na mũgũkorwo mũkĩhera. Na thaa ici nĩ ndaigua ũkiuga rĩu ona ndũrĩbataraga atongoria gũka mahoya maku. Na nĩ wauga wetĩte nginya Raila marĩ open kwĩ mũndũ wothe. Ũguo nĩ kuonania rĩu we harĩa ũrĩ, harĩa ũrũgamĩire thaa ici ũrĩhoyagĩra thirikari yothe. Ĩĩ niĩ mwena wakwa rĩ, wa mbere ndingĩthiĩ mwena wa Rigathĩ atĩ njuge ndikũhoera bũrũri. Hoere Rigathĩ. Wa kerĩ ndingĩthiĩ mwena wa thirikari atĩ Ruto ndĩmũtue Ngai, atĩ rĩu ndĩhe Ruto ndingĩhoera Rigathĩ. Nĩona rĩrĩa marĩnjĩta mahoya maige atĩ nĩngahoithia hana, nganjia na Rigathĩ. Tondũ- Ũkanjia na Rigathĩ? Ĩni, akĩrĩ we wĩna kĩronda ngoro. Aya me thirikari-inĩ na mena mbia. Ĩ tũkwanjia na arĩa atihie. Nĩwona? Tũkwanjia na Rigathĩ, coke tũthiĩ kũrĩ Uhuru, nĩgetha rĩrĩ, tũhoere Rigathĩ, tũhoere Uhuru, andũ acio nĩo mena kĩronda ngoro mũno. Tũcoke tũhoere Raila, tondũ rĩu nĩwe aramaka kũrĩa nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩrĩa. Nĩwona? Tondũ nĩ ahenetio mũno, na tondũ ndĩ mũnabii wa bũrũri rĩ, nĩ njũĩ no egũka tondũ ndarĩkĩona. Nĩwona? Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria gĩkĩ, andũ aingĩ nĩ makoretwo mũno mũno magĩcambicũra kĩrĩa ngwatanĩro ya Akũrinũ. Nĩ tuonete andũ aingĩ Akũrinũ nĩo makoretwo makĩhũthĩrwo mũno nĩ thirikari, ũkamona mĩcemanio mĩingĩ nĩ tũramonete mararĩ State House, mararĩ na mũcemanio na mũndũ ũgwĩtwo President Ruto, tũkona ningĩ tũkaigua mĩhuhu bado kũrĩ na angĩ marakĩrĩhwo meke ũũ na ũũ. Ndiũĩ kana woni waku nĩ ũrĩkũ aya kana andũ a kanitha arĩa makoretwo makĩhũthĩrwo. Acio rĩ, ĩ matiathire mũthenya ũrĩa twarĩ na mahoya, mathiĩte nĩgetha mathũkie, mendaga gũthũkia mahoya, na mahoya maya maũndũ magĩtongoragio nĩ mũkũrinũ wao rĩ, mendaga kũmũthi kuonia president atĩrĩ, mũkũrinũ ũcio ti wi, ti witũ, no ithuĩ akũrinũ tũkoragwo twĩ ũrũmwe na ngwatanĩro, tondũ ona nĩ mangĩakĩmwĩrire atĩrĩrĩ, twĩna mahoya ma ũmwe witũ, na andũ acio no ndĩmakanie mũno, matige kũhũthĩka. Tondũ rĩrĩa o mareka mahoya Naikuru rĩ, manjĩtaga na ngathi ngekĩra ngari maguta na gũtirĩ kĩndũ maheaga na ndimetagia na ngakena tondũ ndathi gwetha ngwatanĩro ya mũkũri ũrũmwe wa mũkũrinũ. No rĩu rĩ, mũkũrinũ wao na gũkũ rĩ, tondũ o nĩ marahota gũkinya gwĩ president rĩ, rĩu magagĩtua atĩ kau nĩ kahĩĩ, kau gũtirĩ ũndũ karamenya. No nĩ atĩrĩrĩ, hau ndikwenda gũtua mũno, ndikwenda kũmatuĩra mũno, no matineka wega, matineka wega, na nĩkĩo ũrakorire gũgĩkinya hwainĩ harekĩragwo mbica yakwa twĩ mahoya Kamũkũnji na yao me State House. Waringithania ũndũ ũcio rĩ, ũkonekana haha rĩ, hakwamba kũrega gũthiĩ mahoya mũthiĩ kwĩ mũndũ rĩ, hatirĩ na ũngai. Hatirĩ na ũngai. Tũkĩeherera icio cia Nyĩrĩ, maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka gũkũ ũguo bũrũri-inĩ bado, no nĩ twakĩhoire na nĩ tũretĩkia atĩ maũndũ nĩ makwagĩra, no thĩinĩ wa reke nyambĩrĩrie na incident ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrahanĩkire kũrĩa ũguo mwena wa Gatũndũ, kũrĩa andũ matuĩte nĩkuo marĩhoyagĩra, ũiguaga andũ magathiĩ first andũ nĩ mathiaga Heavens Gate ngurunga-inĩ gũthiĩ kũhoya nĩkuo kũrahanĩka njũragano cia mĩthemba ĩyo, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorirwo gũkĩhingwo. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ũndũ ũcio na does it mean no nginya ũthiĩ ũhoere kũndũ ta gĩthaka-inĩ nĩguo Ngai akũigue? Rĩu rĩ, ũhoro wa mahoya wa mbere ndwĩ handũ ũtangĩhoera. Andũ kĩrĩa magĩrĩirwo kwamba kũmenya rĩ, nĩ meyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ makue me mahoya-inĩ? Nĩwona? Nĩma nĩ gũgĩkuagwo ĩ, no nĩkĩ kĩratũma mũndũ akue e mahoya-inĩ? Yes, ona wĩ mahoya-inĩ no ũkue gĩkuũ kĩa Ngai, no gĩkuũ gĩkĩ rĩ, kĩrarĩ kĩa Ngai? Aca. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ airĩte ngoro nĩ bũrũri ũyũ witũ. Akaira ngoro nĩ mũthamaki, akaira ngoro nĩ atungatĩri, akaira ngoro nĩ andũ aya meĩtaga hacũra, eh? Tondũ rĩu menyihagia harĩ Ngai meĩtage athĩni atĩ Ngai nĩ ekũmaigua, no maũndũ marĩa mareka nĩ maũndũ marakarĩtie Ngai. Ndũgecirie nĩ gĩtonga kĩraumire na kũu na Prado na V8 kĩrathiĩ kĩrarũgamia na hau rũgongo kĩraikũrũka kĩramũraga, no athĩni o acio marahoya nao. Nĩwona? Acio nĩ moĩ rũgano rũu. Eh? Nĩ mũndũ twĩrangĩtio ũguo, o mũthĩni o ta ũcio ũroragirwo. Na maũndũ ta macio rĩ, twagĩrĩirwo kũmenya ũhoro wĩ gũkinya hau rĩ, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Nĩ tũmathe Ngai mũno na kĩo. Na nĩ haha nĩho njugaga atĩrĩrĩ, andũ makarigwo Maina akoragwo mwena ũrĩkũ? Niĩ ngoragwo mwena wa Ngai. Nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ta haha thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora mũno njũragano iria ciĩkuo rĩ, ndarĩtie ũhoro ũcio rĩ, na ũndũ ciĩkuo rĩ, Magĩrĩirwo meke atĩa? Tondũ andũ o enyewe nĩ mareyũraga. Mũndũ nĩ areciria, nĩ arecuria mũtĩ igũrũ, ũrĩa ũngĩ akanyua ndawa, ũrĩa ũngĩ akoragwo, arĩa angĩ makanyitwo mĩgwate. Koguo bũrũri witũ kona ciothe kwĩna thĩna ũyũ rĩ, ũkũninwo nĩkĩ? Kĩu nĩkĩo twagĩrĩirwo kũmenya. Tondũ gũtarĩ kwĩnyihĩria Ngai na tũmũhoe, kwĩna thĩna mũnene mũno. Nĩwona? Ona mũthamaki ndarĩteithĩka nĩ gũthiĩ kwĩ Uhuru. Mũthamaki arĩteithĩka nĩ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndakarĩtie Ngai wakwa nakĩo? Nĩkĩ bũrũri tũrakarĩtie Ngai nĩgetha atũrekererie ũũ? Rĩu ũrathiĩ kwĩ Uhuru, ona atinde na gũkũ Western, atinde akĩgathĩrĩria Raila, wĩra ũcio wothe nĩ wa tũhũ. Rita rĩrĩ rĩngĩ agĩcoka andũ acio magakorwo makĩmugĩrĩria. Nĩwona? Tondũ mbara yake na Wakenya nĩ Ngai ũmĩthondekete. Agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, atungatĩri aya ngoragwo nao haha hakuhĩ rĩ, mangĩndeithia atĩa mbara ĩno ĩthire? Tondũ nao rĩ, kũmũteithia ĩthire rĩ, nĩ mbia, magathiĩ magacora. Anabii arĩa me bũrũri wa Kenya rĩ, nao marauga atĩa? Ona Ahabu ndagĩthikĩrĩirie anabii othe, nginya arĩa marĩ mwena wake na arĩa matarĩ mwena wake. Koguo nake agĩrĩirwo athikĩrĩrie anabii othe, tondũ niĩ nĩ njũĩ kĩhonia kĩho. Andũ a Kenya nĩ kũrega tũregaga kĩhonia. Ona ũgakora atongoria aitũ nĩ mararũa na nĩ marenda bũrũri wagĩre, atungatĩri nĩ mararũa marenda bũrũri wagĩre, athĩni nĩ maroragana marenda bũrũri wagĩre, thigari nĩ ciũraganire, thigari nĩ andũ a kwamũkĩra mahaki amwe ao, nĩwona? Ngai agakĩthiĩ na mbere na kũrakara, nĩwona? Na rĩu rĩ, ona ndĩronire mũndũ ũngĩ araugire atĩrĩrĩ, mahoya macio tũrarĩ Nyĩrĩ rĩ, araugire ĩrarĩ mĩcemanio ya gwetha mbia. Na niĩ ngamũria atĩrĩrĩ, ndĩmũrĩrie o haha ararĩirie, rĩrĩa ũrarĩ Eldoret rĩ, nĩ mbia ũrathiĩte gwetha? Tondũ nĩ ũrekĩte crusade Eldoret. Ngũkũrĩria o haha, nĩ mbia ũrathiĩte gwetha? Ningĩ rĩ, ũndũ ũraigire nĩ mĩcemanio na wĩ mũtungatĩri apostle rĩ, na ndirĩ na ũru nawe rĩ, na nĩ tũrĩ itĩo nawe tiga ndaiguire waria ndĩrona ta wacoka ngathĩ, kuma ngathĩ ya apostle ndĩrona wecokia thĩ mũno, tondũ ũguo tiguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria. Ũraigire kĩwanja gĩtirabatara andũ kũrũrũnganio, atĩ nĩgetha makahoe Ngai aigue. Kũrabatara andũ erĩ kana atatũ. Ũrarĩ kũ we? Na twarĩkia mahoya rĩ, nĩ wethete acio erĩ na atatũ nĩgetha mathiĩ mahoe ũguo ũrauga? Bata witũ nĩ bũrũri ũhone. Ithuĩ no kũgeria tũrageragia tũgĩethera bũrũri kĩhonia na kwĩra andũ marekanĩre. Na ndiũĩ kana nĩ gũthikĩrĩria ũtathikĩrĩirie wega, tondũ nĩ twaugaga mahoya nĩ makũrekanĩra. Nawe ndaigua ũroiga atĩrĩrĩ, mahoya marabatara nĩgetha bũrũri ũhone, andũ marabatara kũrekanĩra. Koguo rĩ, mĩiguĩre yaku rĩ, ngaigua ĩna gathĩna, ũkagũthikĩrĩria ũrĩa tũrauga, ũkenda tũgũthikĩrĩrie. No nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkoragwo na ratiri ya gũthima arĩa mekũiguo rĩ, oya andũ acio erĩ kana atatũ, ũthiĩ onao o kũrĩa ũrĩmatwara. Ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ mũndũ wothe ũngĩhoya bũrũri wĩke atĩa? Ũhone. Na nĩkĩo tũrakuĩte nginya tũhĩĩ na tũirĩtu, nĩgetha tũgerie kana tũhĩĩ tũtũ rĩ, no tũkĩiguo bũrũri ũhone. Rĩu mũtungatĩri akĩrũgamĩte mĩtambo-inĩ agakiuga atĩ andũ acio mararĩ na haha Kamũkũnji, ona waga kũngweta karũ ũrarĩ Kamũkũnji, ĩ ndiramenya nĩ niĩ. Okay, ngĩongerera hau rĩ, ona tũtekuma hau rĩ, ngwĩciria nĩ gũkoretwo na rĩrĩ, Reverend Maina wa OTC atwĩra ũũ, nake Apostle ũngĩ auma na kũu auga ũguo, nake ũngĩ auma ũguo tondũ gũkĩrĩ na aingĩ, tũtigũtinda tũkĩmagweta, no kũrĩ ona mũkũrinũ ũngĩ onake waragia, akoragwo mena ĩno ya O kũrĩa o rĩkorwo. kũrĩa rĩkorwo, Niĩ onake no bishop, niĩ nake aragia na kũringana ona mĩario yake, na kũrĩ ona ningĩ ũngĩ wanauma ũrĩa Kĩmero, Rigathĩ Kĩmero, harĩ ona ũngĩ ningĩ ũrerwo nĩ arendia rũrĩrĩ. Na ũngĩ mũthamaki wa thayũ. Na ũngĩ mũthamaki wa Ndĩrona maũndũ maya mothe ta marokanĩra hau. Ũtungata rĩ, ũthimagwo na wĩra ũrĩa ũraruta. Maciaro nĩmo maugaga kana ũtungata ũcio nĩ wa ma kana ti wa ma. Niĩ ndikwenda kwĩgathĩrĩria, no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ, mũngĩrora thĩinĩ wa social media rĩ, maũndũ marĩa ndanaria rĩ, nĩ hĩndĩ andũ angĩ marokire, maranjia gũcokera ndeto iria njĩkaga atĩa? Waragia. Njaragia. Na tũrore na tũringithanie kĩrĩa gĩothe makoretwo makĩaria. Yes, nĩ gũkĩrĩ na anabii na ahunjia mekuo tũtararia kĩndũ kĩmwe, tondũ ũtungata nĩ wa mĩthemba mĩingĩ, no mũndũ nĩ arĩ raini ĩrĩa agera, no rĩu aingĩ rĩ, na nĩkĩo ũrona kinya bũrũri nĩ ũtukanĩirwo rĩ, tondũ o mũndũ arakobia agathiĩ akarora 2019 rĩ, reverend augĩte atĩa. No rĩu niĩ ndihota gũcoka na kũu kũrora video icio. Ha 2020 rĩ, augĩte atĩa, auga nĩ gũgũka corona rĩ, akinyirie ũhoro ũcio ha? Nona na nona kinya rĩrĩa ndaugaga kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũru ũrĩa ũroka thĩ yothe, rĩu akarora harĩa ndakinyĩtie after ũguo rĩ, agathiĩ atĩa? Mũndũ ũcio agoka akoya maũndũ macio mothe na nĩmo maihũrĩte social media. No niĩ rĩ, ndirĩ ndaingĩra mĩtambo-inĩ ngauga mũndũ ũcio nĩ augaga ũru, na nĩ wega angĩkorwo arateithĩrĩria ũhoro wa Ngai ũki ũkinye. Na niĩ reke ngwĩre, nĩwona arĩa matarĩ anabii ama thĩinĩ wa social media matirĩthiĩ kũnene, na nĩ tũkũmenyekana, nĩ tũkũmenyekana ũrĩa wa ma na ũrĩa ũtarĩ wa, tondũ aingĩ rĩ, rĩu thaa ici rĩ, ngwĩciria nĩ hĩndĩ ũrathi wao wĩ igũrũ, eh? Tondũ rĩu mararatha Ruto, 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 ena ihũra kwĩ Ngai, ena ihũra kwĩ Ngai. Rĩu Ruto ehera rĩ, rĩu ũnabii wao ũgathirĩra ha? Ũgathirĩra hau. Koguo rĩ, nĩ wega mũndũ akahoyaga Ngai akamũteithia ngũgera njĩra ĩrĩkũ. Na reke ngwĩre, to kinya uge nĩ ũrarĩrio nĩ Ngai, no na kinya kũingĩra ũnyite Bibilia ũguo ũthome, Ngai no aragia. No no ũtegũtinda ũgĩcokera ũhoro wa mũndũ. Ndakwĩra 3/4 ya maũndũ marĩa njarĩtie nĩ macokeretwo nĩ andũ mũno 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 mũno. Na rĩu no kinya rĩu thikũ ici mũndũ no kwĩoya na akaingĩra nginya TikTok kwĩna mĩario mĩingĩ mũno. Rĩmwe makamenya, hey, Reverend Maina ndathiaga kũna na kũna, akamenya kũu nĩkuo egũthiĩ. Ona angĩ managĩũka kũrĩa ngoragwo, na ngona nĩ matororokia mũno, ngora ngamatiga ngathiĩ kũngĩ. Tondũ nĩ ndaigua ũnabii ũcio rĩ, rĩu ũgakora kinya mũndũ ũcio wĩ hau ũguo rĩ, nĩ tawe ũretha andũ akamabangĩra, ũkauge ũũ, ũkauge ũũ, nĩwona, tondũ rĩngĩ nĩ akĩmenyete. No rĩu rĩ, gũtigũkũrio, ithuĩ kĩrĩa tũrenda rĩ, nĩ bũrũri oho ũhone. No mũndũ ũrĩa ũtarĩ wa ma, kĩrĩa gĩothe kĩhande nĩ awa nĩ gĩtũraga, na kĩrĩa gĩtahandĩtwo nĩ awa nĩ akĩmunyaga. Rĩu mũndũ nĩ akĩmenyerere ndagaconoke. Njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ acio maragia thĩinĩ wa social media, ũkeĩta mũnabii, ũkeĩta mũhunjia, ũkeĩta mũthĩnjĩri Ngai, nĩ wega mũkoragia atĩrĩ, mũkamũragia atĩrĩrĩ, tondũ inyuĩ nĩ mũmekaga interview, mũkamũria kanitha ciao ikoragwo. Waigua? Mũkamũria kanitha, ĩ kanitha yaku rĩ, mũndũ angĩgũbatara rĩ, akoragwo kũ? No ndũngiuga kanitha yaku ĩkoragwo mũhuko, atĩ wamĩbatara no thimũ wĩkĩraga, watua kũhinga no thimũ ũhinga ũgaikia mũhuko. Ĩyo ti kanitha. Na andũ acio nĩo marathũtũma wĩra wa Ngai ũthũke mũno, tondũ andũ acio rĩ, mũndũ ũcio ona atunyĩra mũndũ online rĩ, ũkamũrutĩra kũ? Ũkamũruta kũ? Na no rĩtwa egũcenjia harĩa. No kwĩtaga kĩbebero akeĩta kĩgwa. Ũkamenyera kũ? Nĩwe. Eh? Reke ũgakoragwo no akĩigua. Rĩu ũgakora ũyũ areĩta ũũ, mũndũ ũcio rĩ, agũtunya rĩ, agacenjia okorwo TV yake areĩtaga TV, Kĩgwa TV rĩ, rĩu ũgakora Eh, hau eĩta nĩ Ngwacĩ TV. Ati ngwacĩ Ĩĩ. Haiya nĩguo ndona marĩtwa marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Mũndũ ũcio nĩ agũtunya rĩ, ũkamũruta kũ? Acenjia mbica harĩa ũkamuona kũ? Koguo niĩ ngaiga atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa matũthikagĩrĩria no matũme bũrũri ũritũhe mũno nĩ tondũ wa kĩrĩro kĩrĩa marĩraga, gũtunywo indo ciao, kũhenio na kũrutĩrwo magongona rĩngĩ matarĩ ma ma. No niĩ nĩ njũĩ kwĩna andũ marutaga magongona ma ma na mahoyagĩra andũ kuma ngoro, no tũgakorwo twĩna andũ aingĩ mũno a kwaria maheni. Koguo nĩ wega kinya mũndũ agĩgũtungata mũrie kanitha ĩkoragwo kũ, na agũtũmĩre mbica akĩhunjia. Ĩni. Wow. Perfect. Nĩ watwĩrĩte ũhoro wa last year, ũgĩtwĩra mwaka ũyũ Ngai atigwo mwena wa Rigathĩ, na no twende gũkorwo tũkĩmenya kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩma gĩ kũhana atĩa, kĩrĩma ũteti waguo ũhana atĩa. Nĩ tũraiguĩte kũrarĩ na mĩhuhu, mũndũ ũgwĩtwo MD wa kũrĩa ũguo Kikuyu nĩ arutĩtwo WhatsApp group, matirĩ na ndũgũ njega na president, na indo ingĩ cigĩtiganĩte ciĩgiĩ atongoria arĩa makĩrĩ gũkũ ũguo kĩrĩma-inĩ. Yes. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga thaa ici rĩ, wĩra ũrĩa twĩnaguo mũritũ, kĩbarũa kĩrĩa twĩnakĩo nĩ gĩa kũhoera bũrũri. No tũkĩhoyagĩra bũrũri rĩ, mũnabii endaga karia ũrĩa kũrĩ, tondũ nĩ ndakiugĩte ona ateherete thirikari-inĩ, ona atakuhĩrĩirie kweherio gĩtĩ-inĩ kĩu, ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ akeherio no nĩ akaria na mũgambo mũnene mũno Mount Kenya na bũrũri wa Kenya, na Ngai agakorwo arĩ mwena wake. Niĩ nĩ ndĩrahoera thirikari no Ngai e mwena wa rĩga Nginya thaa ici. Nginya thaa ici. Arĩ mũgwete ndameraga atĩrĩrĩ, Ngai agacoka mwena wa Rigathĩ. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona ti Rigathĩ, atĩ ũrĩa araria kana ũrĩa areka, no Ngai ihinda nĩ rĩa mwena wa Riga, na ti hĩndĩ anjia, o rĩrĩa mbara ciake cianjirie kũbangwo, tondũ mbara ciake cia Rigathĩ cianjirie kũbangwo mataingĩrĩte thirikari-inĩ. Rigathĩ abangĩirwo magĩka campaign, no Rigathĩ ndamenyaga o andũ aya arata ake aya ateithagia rĩ, nĩ maikaraga thĩ rĩngĩ na mũthamaki, nĩwona, na gũkabangwo. Koguo maũndũ maya magĩkĩka nĩkĩo ndaugĩte atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua rĩ, matikanina mĩaka ĩrĩ na Ruto matatiganĩte. Nĩ waugĩte. Ĩĩ. No Ngai rĩ agacoka mwena wa Rigathĩ tondũ Ngai nĩ agakorwo airĩte ngoro nĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo. Na ona kũhana ũguo rĩ, niĩ ndĩramũhoera Ngai tondũ nĩ ang'etheirwo nĩ maũru maingĩ mũno na moritũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na haha Ngai atangĩmũteithia niĩ ndiũĩ egwĩka atĩa. Haha no Ngai okire nĩ haritũ na Ngai e mwena wa Rigathĩ. Ona arĩa marahũra Rigathĩ rĩ, no mekwĩyonera, nĩ mekuona. Ona arĩa marabanga meciria atĩ rĩtwa rĩa Rigathĩ nĩ rĩkũgĩa gĩko rĩ, Ngai e hamwe nake na nĩ ekũmuonia njĩra na nĩ ekũmũnyita guoko na andũ nĩ marĩũka gwĩtĩkia ũnabii ũrĩa twarĩtie nĩ wa ma. Tondũ Ngai nĩ mũrakaru, ũitĩki ũyũ wa thakame, mathĩna maya mekuo na maheni marĩa maririo, andũ makĩrĩrwo maũndũ nĩ atongoria arĩa mekuo makĩrega. Weterera wone, ona nĩ ũkwanjia kuona andũ makĩruta thirikari-inĩ. Rĩu tiga kũbutwo, kwĩyeheria, na nĩ aingĩ mũno mekwehera. Arĩa angĩ makĩingĩra mahĩtũkanaga na angĩ makiuma, tondũ Ngai nĩ arakarĩte nĩ ũtongoria ũyũ. Na tondũ thirikari nĩ itũ tũtirĩ mĩmena rĩ, na ithuĩ ti tũmĩethere kĩhonia. Mũthamaki ndũke ngwĩre kĩhonia harĩa kĩrĩ. Niĩ no honie bũrũri ũyũ wa Kenya. Ciugo iria Ngai ahete, niĩ no njarie, no ndĩmwĩre ũndũ angĩgĩrĩirwo eke bũrũri ũyũ ũhone. Koguo rĩ, niĩ Ngai nĩ njũĩ nĩ akoragwo ahete ciugo cingĩhonia mwena wa thirikari, ihonie mwena wa opposition, na ndĩmere kinya nũ ũgoka 2027. Nĩ egũcoka tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Ĩhĩ, ndaiga atĩrĩrĩ, Nĩ mũndũ tũĩ tũĩ. ndĩmwĩre nũ ũgakorwo mũthamaki wa 2027. Oh, no ithuĩ No noka rĩ, gũtikagĩra kũringana na ũrĩa andũ mareciria. Mũthamaki wa mũgwanja nĩwe ũkarĩrio nĩ Ngai. No tũngĩhoya no kwagĩre. Bas, hau rĩu wauga. Nake etĩkĩre gwĩtigĩra Ngai. Acoke eherie mawaganu marĩa mekuo na marĩa mahĩtũkirio ma ũcoga, ma lesbian, gays, maũndũ macio mothe mehe no mateheretio. Ona mũthamaki ũrĩa aroka, ona angĩũka na mbia na ikonia o mũciĩ aũheage ngunia ĩmwe ya mbia ya mbia, mbia icio ciothe cigũthirĩra mathibitarĩ, cingĩthirĩra maũndũ-inĩ, yani gũtirĩ na thayũ kinya maũndũ mamwe meherio. Na nĩkĩo ũrona ũthamaki wa Ruto ũthiaga ũritũhĩte, tondũ nĩ ekĩte maũndũ marakarĩtie Ngai. Na nĩkĩo kũrĩa guothe marathiĩ na andũ ake, mathiĩ maũndũ marĩa mararia macokaga kũhũrwo namo, tondũ Ngai nĩ mũrakaru. Ngai witũ arokĩigua tha. Wow. Na ngwĩciria he ona nĩ gũtinia twatinia. Topic ya ũmũthĩ yuma nene mũno Triple M. Na ndĩrenda Reverend atwĩrĩre haha. Twagwetha nĩ ũkuoneka rĩngĩ tondũ ndinaigua ta twarĩkia topic ya ũmũthĩ. Karĩ mwĩhĩtwa. Ĩĩ, tondũ we. Ĩĩ, twĩrĩre haha andũ makĩigua nĩgetha Nĩ mwaka mwerũ. Nĩgetha mwanjaga mũkaiga nĩ aratwĩrĩte. Kamera-inĩ. Okay, kĩũria kĩa mũico tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, nĩ tũronire mũrĩa warĩ president Uhuru harĩa gabere tuonete hihi tanyitana na thirikari, ningĩ aracokire aroka araria mũgarũ mũno na arera Gen Z macoke bara marũĩrĩre indo ciao na matigetĩkĩre kĩrĩa indo ciao cikorwo cikĩiywo nĩ atongoria meho. Ndĩrenda ũhutie hanini nĩgetha tũrĩkie. Rĩu rĩ, Ruto eciragia thikũ Uhuru rĩ nĩ gũkwagĩra, no agĩcoka agĩthiĩ agĩkora mũndũ maingatire wĩna Ngai, akĩrega kũingĩra mũtego-inĩ wa mehia make. Na Ruto nĩ wahĩtirie mũno kũigua nĩ ndĩratwara mbũri ũgĩtwara mbere. Nĩ ndabangĩte By the way, tũtware gũtwara mbũri kwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ngai nĩ anjĩrĩte tũgũitwara na njĩra ĩrĩkũ na ciugo iria tũkwaria. Nĩwona? We ehithire haha Gatũndũ handũ athi na ngari akĩgera igũrũ na ndege tũtarĩ tũrakinya agĩkinya mbere. Na mbũri ndiũĩ kana ciakuĩtwo oro na ndege kana ciakuĩtwo na kĩ ndiamenyire. No nĩ atĩrĩrĩ, mbũri iria Ngai augĩte icokio rĩ, ticio Ruto acokirie. Cirĩ oho. Ĩĩ. O no tũgũcokia. Rĩu rĩ, metĩkĩra rĩ, nĩ tũgũcokia. Ĩ twaga gũcokia. Maga twĩke atĩa? Eh? Acio. Marega. Ithuĩ mũrigo ũcio tũgũtigĩra, maũndũ mau tũgũtigĩra Ngai. O mathirĩre. Ĩĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrenda ngoro ya mũthamaki former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩthere, tũrekanĩre tũtonyano ũguo onake Ruto ndĩmwĩre njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo kũgera, onake ena mehia maingĩ mũno arekerwo, marekanĩre, marekanĩre wa Kenya tũrekanĩre, njũragano iria ciĩkuo tũrekanĩre, bũrũri witũ ho Ũhone. twĩrane rĩu tũrute wĩra. No rĩu maũndũ maya mangĩ ona gũthiĩ kwĩ Uhuru kwaga gũthiĩ, gũthiĩ kwĩ Raila, gũthiĩ kũ, mũtigecirie gwĩ thayũ, gũtirĩ na thayũ, nĩ kũru mũno. Na andũ matigecirie atĩ twathura ng'ania nĩguo gũkwagĩra mũno. Tũgũthiĩ mũthamaki wa mũgwanja. Wow. Harĩ ũndũ ũngĩ mũrenda? He tuma na Nĩ maũndũ tũgũka. maingĩ tondũ Twĩna nginya ona maũndũ maingĩ. Trump nĩ arũgamire arĩ na nĩwe He maũndũ arekire. Mwĩroreri witũ nĩ tũgwetha Reverend rĩngĩ. No gwa kahinda gaka reke tũrĩkĩrie hau. Na niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Cira kuma kwa Mũmbi's TV. Mũthenya wa ũmũthĩ tuma na Reverend Maina wa OTC. Na ngũririkanagia nĩ tũkoragwo tũtongoretio nĩ kambuni yũĩkaine ta Gĩkomba Pure App. Ũgũthiĩ kũrĩa kwa Play Store ũmĩ download, ũkorwo ũkĩhingũra account yaku ĩrĩa ũrĩhotaga kũ login nayo, na wekĩra password nĩ ũgũkorwo na account yaku kũu thĩiniĩ tondũ nĩ ĩrehete ũhũthũ harĩ ũgũri na wendia ũrĩ o gwaku nyũmba. Yes. Aha. Niĩ na niĩ ngĩgĩtwo Triple M Favored kuma gwa Gĩkeno TV nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno makĩria na we ũtakoragwo subscribe na nĩ twĩroragĩra, ĩtĩkĩra gũ subscribe nĩgetha tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Bye bye, twĩrĩgane mũthenya ũngĩ. Ya na Rev ndũkĩre andũ kĩrĩa Kĩ? kwaheri na ũgĩtige namba ya thimũ. Oh, thank you. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332. 0723 006 332. No ũhũrĩre thimũ mũthenya wa Wednesday, ngoragwo harĩa Nyamakĩma building ĩtagwo Modeline House kũu igũrũ ũkĩrĩkia stairs utanipata hapo. Ya, na Kanitha nĩ- ũkoragwo harĩa OTC harĩa stage-inĩ ya Murang'a o hau Koinange petrol station ya Toto, kanitha ũcio wĩna hema nene hau. Angĩkorwo nĩ ũkũra rĩ, ndũkĩhũre namba ĩyo ũrona hau. Wow. Arabu rĩ, mwaka ũyũ ũgĩtũnyitĩrĩre. Mwaka ũyũ? Okay. Twahũra thimũ ũgakĩoya. Nĩ mũhoya. Nĩ mũhoyagĩra. Na nĩguo tũkũhoyagĩra. Ndonire tuokire nginya Nyĩrĩ. Ĩ nĩ mwokĩte. Mwarĩ aingĩ kinya Tuokĩrĩte thaa 10. Kinya Ngĩrigo TV imwe ikoragwo Tũkĩrĩte kũ. thaa 10. Nĩ ũrĩa mwarĩ Thaa aingĩ. 2 ona twakinyire mbere ya. Ya, tũikarĩte o kũu twetereire Nĩ mũkĩ. mwekire wega. Ya, koguo rĩu wa twakĩhũra ũgakĩoya thimũ Ĩ. ũgagĩkinyĩria andũ Nĩ mũranjuka kwĩ mũroreri. Ya, reke maigue. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩmwe nĩ thimũ cingĩhaga no nĩ